Mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Nĩ mũrona nĩ ngũgeretie gwĩkĩra, ngũthimithanagia na gĩthiĩ ũmũthĩ, nĩ ngũgeragia gwĩkĩra white. Ngũmĩethagĩra handũ ona hatekuoneka tu, ngatindĩkĩrĩria ũguo, tondũ tiga nĩ maũndũ ũrĩa mokaga, niĩ ndagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ mwena ũyũ ndĩna gĩthiĩ. Nĩ niĩ gĩkũmugagĩra mitha. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ ũguo? Mũtiũĩ? Kaũntĩ ya Kiambu, nĩ tene inyuĩ mwĩna bahati mwĩna abĩa erĩ. Ithuĩ tũgĩkũra twekaga kĩndũ gĩtagwo mũgambo, tondũ batha ndahotaga gũthiĩ mitha kũndũ guothe. Koguo andũ arĩa magĩtongoria mũgambo gũkũ nĩ niĩ na mheshimiwa wanyu Mbũrũ wa Kahangara na mheshimiwa ũgwĩtwo Karũngo wa Thang'wa, ona gũtuĩka Karũngo nyonaga tagũire. Twarĩ seminarĩ, mũtiũĩ ũguo? Ĩhĩ, nĩ twathiĩte seminarĩ na nĩ twerutanĩirie biũ, no twathi kũrĩa seminarĩ na niĩ ngĩikaranga we. Mũtiũĩ ũguo inyuĩ kwaya? Ndarĩ seminarĩ na ti mwaka ũmwe, ona ti ĩrĩ, ona ti ĩtatũ, mĩaka ĩgũkinya o igana. Ethĩ ndwona ndarorete gũkunũrwo ndikoni. Gũgĩcoka mũthenya ũmwe rĩ, mwathani nake nĩ wa maũndũ maingĩ, nĩ akũrehagĩra nginya magerio mamwe ũtekũhota gwĩtiria wega. Tondũ niĩ ndauma seminarĩ ngĩinũka rĩ, ngĩigua kũrarĩ kĩhuhũkanio. Guoka kĩhuhũkanio gĩkora mũndũ kũu, na ndathikangĩrĩria na hau thĩinĩ ngĩigua kamũndũ kararĩra. Rĩu ngĩona nĩ kwaharagana kidogo, ngĩkĩra mwathani akĩhene maĩ ngĩmũtungatĩre na gũtungatĩra andũ ake, ona ngorwo nĩ akũrĩa gatũndũ. Na nĩ ndakinyanĩirie ũguo, na nĩkĩo ndĩ handũ harĩku. He rwĩmbo rugaga oro haha tũrĩ ihinda ta rĩrĩ, noho tũkarũgama twanĩrĩre tuge Ngai nĩarathimaga. Kĩrĩkanĩro harĩa Luka 17 kwanjĩrĩria mũhari wa 11 nginya 17, na ti Luka wa Kahangara, nĩ Luka ũrĩa wandĩkĩte ibuku, riugaga atĩ rĩrĩa Jesu ahonirie the 10 lepers, atĩ no ũmwe wacokire. Na harĩa kamũhari ga 17 akũria atĩrĩrĩ, ĩ ndikũhonetie andũ 10, acio angĩ mekũ? Ĩtiguo? Na nĩkĩo tũrehire mũthuri ũgwĩtwo Mbũrũ wa Kahangara, na mwaigua Luka nĩ gukawe, nĩgetha tũcokie ngatho kũrĩ mwathani nĩ ũndũ wa mawega marĩa twĩkĩte. Na ngagĩkena tondũ nĩ mũkire na mwanyitanĩra nake. Ndikwenda kwaria maũndũ mangĩ maingĩ, no nĩ ndakenio nĩ Jude Jomo kaũndũ kau agweta. Wa mbere ndakena tondũ ndona mũtumia wake ndarĩagĩra nyama kũrĩa riko, nĩ akinyagia metha-inĩ. Tondũ ndamarora marĩ erĩ nĩ he kaũndũ ndona, na ndakiuga hihi no wega, no ndikuga ũrĩa Karũngũ ekũnjĩraga njuge, tondũ nĩ kauga ona wa macukuru. No nĩ ngwenda kũmwĩra kaũndũ kamwe. Niĩ ndathi kũrĩa rĩrĩa maũndũ mau mahĩtanire kũrĩa seminary, ndathire thukuru ĩtagwo University of Nairobi. Na ndathi University of Nairobi ndathomire gĩthomo kĩa economics. So thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno nĩ atĩ tũragũra indo ciothe. Atĩ kanitha ũyũ ũguo tũikarĩte, gũtirĩ mũndũ wĩkĩrĩte itonyo rĩmwe nginya gĩtambaya kiumĩte bũrũri ũyũ wa Kenya. Ciana citũ cigũkĩandĩkwo nũ? Angĩkorwo mawĩra mothe tuoire tũgĩtwarĩra andũ a rũraya. Gĩtambaya kĩrĩa wĩkĩrĩte, curtain ĩrĩa ĩ gwaku mũciĩ, metha ĩrĩa ĩ gwaku mũciĩ, ũrĩrĩ ũrĩa ũkomeire, kĩndũ gĩothe nĩ twagĩra rũraya. Nĩ mwanyita hau? Tũkahota kwĩrũgamia rĩrĩa tũgacokia mawĩra gũkũ. Tũcokie mũtumia ũcio watumaga hau nja agatumĩra ciana uniform. Atĩ kana ona karĩa karathomera thukuru ĩ haha, uniform yumĩte rũraya. Tũkĩingata atumia arĩa matumaga nguo haha na arĩa matumaga iratũ, andũ acio othe tũkĩmaima wĩra. Na nĩ ciana citũ tũrauga acio no andũ arĩa ciana citũ, na nĩcio tũrenda mandĩkwo wĩra. Koguo na nĩkĩo nĩ ndakena ndona chairman wa gĩthu, wa gĩthĩi kĩa kũrĩa Kamba, Kamba, yes, ndamwona haha, ndamenya kĩu nokĩo kĩndũ kĩrĩa tũrendia. Na ndona gũkũ mwĩna macani maingĩ, na macani nomo tũrendia na kũrĩa rũgongo na kũrĩa rũraya tũkona mbeca. Koguo bwana Jude Jomo, tũtarĩ ũhoro wa siasa, tũtigacokia mbeca na employment kũrĩ andũ aitũ tũtacokete gũkũ mũgũnda na twanjie gũ produce na kwĩrutĩra indo citũ ithuĩ ene. Ndikwenda kwaria mũno tondũ Mbũrũ wa Kahangare haha, no nĩ ngwenda kũmwĩra harĩa mwena ũrĩa wa Nyandũma tũkoragwo tũriganĩtie nake, na nĩ tũcokete kũgucanĩria Mũcaina mũno. Tondu bara icio ũraigua akiuga cia Mau Mau ciumĩte haha nĩ ithuĩ cigoka kũrĩa gwakwa Gatũndũ South, tũgathiĩ ũguo. Na tondu nĩ wakĩigua rĩ kabere gakwa kũrĩa seminary twagucia mũkanda wa Mũcaina nĩ acokete kũhota, na ndĩraigua bara gũkũ ciũkĩte Nyandũma na gũkũ kũrĩa gwakwa kuma Wangũi aranjĩrire nyambe njeterere atĩ nginya bara irĩke gũkũ nĩguo gũgoka gwakwa Gatũndũ. Ũguo nĩguo mũkwenda igue andũ Ngai na matuĩ kanitha Ngai na ithuĩ gũtituĩkaga wende mũndũ ũcio ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete, na ithuĩ gũgakwo kanini gũkũ kau kangĩ gagakwo Gatũndũ. No ningĩ hau kangana nĩ tũkũrora, but ndĩna gĩkeno tondũ thabarĩ ya itũ kumĩra kũrĩa kumĩra bara ĩno tũnyitanagĩra tũgeraga kũndũ gũgwĩtwo rari maita maingĩ mũno, na nĩ njũĩ nĩ mũĩ ũguo. Bara ĩno ya kuma haha Kĩnarĩ gũikũrũka ũguo tũgeraga kwanyu. Bara ĩno rĩu ya Gĩarami kuma Kĩmende tũrĩgeraga gũkũ kwanyu, tũkagera Nyandũma tũgathiĩ ũguo, na nĩ ndĩrona nĩ atũrutĩire wĩra mwega, tũtiranoga mũno rĩu. Kwa hivyo ũkinyire o hau bwana Kahangara, na Ngai akũrathime. Asanteni sana. Tuhurei mheshimiwa witũ wa Gatundu South makofi mega. Asante sana Gakao, you have done a good job. Ndiũ kana mbũrũ wa Kahangara nwĩrire andũ aya nĩ tũrathondeka thoko ya soko mjinga harĩa ũguo nĩũmerire wega. Ndugĩte nĩ tũrathondeka, nĩ ndĩramenya yake nĩ ĩrathondekwo harĩa barabara-inĩ yake nĩ ya kũrĩa gwakwa gwĩtagwo Madaraka Thika. Rekei twĩyendithĩrĩrie tũmuonie no moka kũrĩa atumia a thoko arĩa mumaga harĩa soko mjinga nĩ mũrĩonaga mũthuri ũretwo Engineer Jenga. Where are you? We recognize you. Engineer Jenga, ndũkĩrũgame wave nĩgetha twĩyendithĩrĩrie. Ange hau nja nĩ mũthuri mwega mũno, nĩ wa kuma kũrĩa Kikuyu. Asante sana, wakimpata mwambie tumemtambua nĩgetha atũrehere thoko icio na ihenya. Ngacoka gũkũ nĩgetha rũthĩna ũcio maĩ ndaigua mũthenya wa ũmũthĩ, na ũrĩa ũrũgamĩrĩire maĩ, ũrĩa ũrũgamĩrĩire maĩ Nairobi, Kiambu na Murang'a e gũkũ. Rũgama nĩgetha wona twaga maĩ mĩaka ĩno 5 nĩwe tũkoria. Engineer Kamau, simama watu wakuone. Ũcio nĩwe ũrũgamĩrĩire maĩ metagwo Athi Water. Na engineer, ũtinde gũkũ ũkĩriũnga tondũ rĩu mũnene nĩ akũheire gĩtĩ ũriũnge, ũtige wamenya solution ya maĩ ya gũkũ rari nĩ ĩrĩkũ. Ndio hao watu wajivunie kuwa na wewe karibu na hao, kana atĩa? Mũtwende gwagĩra harĩa ũrĩ nĩ wa gũkũ gwitũ. Asante sana engineer, asante sana, thank you mũno. Ngĩũka kũrĩkĩrĩria, ndĩrenda kuga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũngĩ ũtathurĩtwo ndatũraga iguaga nakuo akiuga boy child, ĩĩ inyuĩ mũrorage ma boy child, atumia na inyuĩ boy child mwĩyendithĩrĩrie nĩgetha mũkona gwa kũinũka wona wakũra. Na watumia arĩa anini arĩa marahikire makauga na mũtumia ũcio nĩ aratũhinyĩrĩria mũno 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 mũno.